Nĩ kĩgomano kĩa mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ ũtongoria na ũtungata wa mũingĩ ya PAM kĩrĩa gĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda mwaka ũyũ kĩrĩ kĩa mwaka wa 43. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri matano maranyita itemi harĩ gwetha mũhotani wa tabarĩra iria ikoretwo ikĩhutia mũingĩ, kũrĩa tabarĩra ya thirikari ya kaunti ya Murang'a yũĩkaine ta Kang'ata Kĩa ĩrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Rĩu twĩ mabũrũri matano, Kenya ĩkĩpresentwo nĩ Murang'a na program ya Kang'ata Kĩa. Mũgeni wa gĩtĩo na ũrĩa ũhingũrĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ President wa Uganda Yoweri Museveni, ũrĩa ũrĩtie mabũrũri ma Afrika kũhingũra mĩhaka yao nĩguo kũhotithia mũingĩ wa mabũrũri maya kũhũra biacara na kuonjorithia bũrũri ũrĩa mũndũ angĩenda. I'm not the one who made these boundaries. Uganda, Kenya, Tanzania, Congo. You find the Sanyas, some are in Kenya, some are in Uganda. Museveni augĩte mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo mĩhaka-inĩ ĩno nĩyo ĩtũmaga andũ aingĩ maremwo nĩ kuonjorithia na kũhũra biacara mabũrũri-inĩ maya, ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgacĩrithia wonjoria. We, the Pan-Africanists, believe that the whole continent should be integrated economically. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ maabitha angĩ a thirikari kuma mabũrũri matiganĩte ma Afrika na arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ. This conference will provide a unique platform for African public sector administrators and managers to deepen the Pan-African collaboration. However, we are not immune to the challenges facing our continent. We must address the impact of climate change, conflict, and economic instability on our societies. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ mabũrũri ma Afrika morĩtio kũhingũra mĩhaka yao nĩguo mũingĩ wa mabũrũri maya ũkarutaga biacara na kuonjorithia hatarĩ na mĩhĩngo yothe. Kĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.